of God can be felt in this hall. Praise the name of the Lord. No we ga maimire nigetha utige guthie ko nigetha ona andu magikuone nikwenda gukuhe ndagika ta igiri uguo kana ithatu nigetha ugeithie andu aya a Ngai na ukimere wiu na ukitia atia na twi haha ni tondu waki. Then from there we want to continue. Oh yes. Olira ire ndare chimote makofi mega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nini njitagwo Martha wa Mau. Mau ukoragwo kuri gwitu gicagi Mau Narok. Gicigo kia bunge kia Njoro kaunti ya Nakuru. Njikaraga guku Nairobi. Na umuthi nini murutiro wa igokona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningucokia ngatho muno cia mwanya ni tondu wa Ngai gukuhe rutha. Gatagate ka nyimbo iria nyingi nyinite ta 30 na kindu ni hari rwimbo rugaga ni rutha. Ati ni rutha Ngai aheaga mundu rwa gwika maundu mothe. Ona maria wonaga ta uwi muno hatari rutha rwa Ngai gutiri undu uwi. Uria uwi no uria Ngai etikirite wike. Bwana Yesu asifiwe. Na waigua tora igua ndukauga amen ciana citu. Igongona ni muoyo wario. Na ni nyinite rwimbo rugaga tiga gwitua mugeni. Mwana witu ndugetue mugeni. Niwe wampura ikire uraigua thiini wa akondera igwa kuga amen tiga gwitigira ucio ngeti kuga amen anjohe ate yugagwo ni aria moima. Bwana Yesu asifiwe. Na nini ndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ mũndũ ũingĩrire na mũrango ũrĩa atekũmenya Martha wa Mau. Na rwĩmbo rĩ testi rũrauga arĩa moĩ niĩ ndĩyo na makamenya baba witũ na makamenya atĩ o nĩ aitũ andũ acio hatarĩ nganja nĩ manyendete. Mwathani arogocwo. Ngugaga nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha nĩ kũ acknowledge nĩ rũtha Ngai aheanaga. Nĩ ngwamba gũtĩa Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ wanyu ucio muheire rutha rwa guka muthenya wa umuthi nigetha mucokie ngatho na tu celebrate hamwe na inyui. Njokerie Ngai ngatho uria waheire rutha na akihe kiheo na akinjitikiria tuinaga nyimbo agicoka akihe inyui muthikagiriria uria nyinaga tuhurire Ngai ucio makofi mega. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Umenyaga wi mutume riria hagia na andu mekwamukira kiura gwo tumitwo nakio. Bwana Yesu asifiwe. Umenyaga we mutume riria hagia na andu akwamukira kiu utumitwo nakio. Ndukiuga we mutume utari na mundu wa kuigua na kwamukira kiu utumitwo nakio. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni ne njaragia muno. Ni no njarie ndiganirwo maundu maria tukire gwika. Na ndikwenda kwaria maundu maingi. Gitumi na kiene kiigongona riri njaragia muno tondu ni njuria Ngai angika. Na mundu uria wina mwathani thiini wake ni ari wira na wira ti undu mukuhi. Wira ni undu muraihu muno. No turemwo ni kugana rugano rurihu no ndina karugano no wone ta kanini ka miaka 10 kuma riria mwathani andumire thiini wa ministry ino. Mwathani arogocwo. Ni ndokite no hinyaru muingi muno muhoere ndikae kurira. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndokite ministry ino na uhinyaru muingi muno no ni ndokite ndi mutongu muno ngoro-ini thiini tondu Ngai we ni atongagia ngoro cia andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Ndokite ndi muhatirireku muno undu itangionire nguo cia kwihumba cingituma andu manjitikire. Bwana Yesu asifiwe. Kiuga ndi muhinyirereku muno itari no thaka wa gwitikirwo ni andu ngiuma na kuu guo mahutini na kuu gwitu Mau Narok na ni ndirenda andu mamenye ni nyinaga no ndiri na Godfather ndiri na mundu wa kugerekereria imuiritu ya hithukire haha ni inaga wega. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kiuga na unini munene muno no ndari na Ngai munene muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Horera Ngai makofi nigetha ndikaigwe kiundu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngutira Ngai wa iguru muno na nyumiririe mundu wothe wi thiini wa horo eno muthenya wa umuthi ngwire undu ucio wikaga. Biblia ria tuthomaga yugaga kiambiriria giaku no kinyihe muno no marigiririo maku ni ugaterema muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. My beginning was very humble. Kiambiriria giakwa kiari kinini muno. Ndikuga ndi marigiririo-ini tondu Ngai uria ndungatagira njiraga uu Martha ni hindi ndirambiriria nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mutugo wake ni kuruta mundu from one glory to another. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uhinyaru ni ucio na kuu 2014 kiri itekaga thia kuaga ngoro na andu ni monaga ngitua muno na ni mahona ngiterora ngona ni ndiretua muno. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni ndaragia ciugo ciarorwo na maitho itikioneka ni mundu. Mwathani akumio muno na nigetha mwitikie ni ndetuaga onanie miaka iyo yari ho ni ndokite na Ngai na rwimbo urugaga ati ni uria wokite ni uria wahoyaga mwana
mwana ni woyo ati nayo ndegwa ni weno ndarutira Ngai he basi yaugaga ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Ye musondi ngĩgwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hoiru. Bwana Yesu asifiwe. Hare basi yaugaga ũũ ati mũtigũcoka kũnyũrũria mũkĩaria naguo mwĩtĩo rekei ũmume tũnua kuona thate ciarĩte ciana mũgwanja na arĩa marĩ nacio makorwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. He basi yaugaga atĩrĩrĩ ĩtindĩrũru mĩhang'o nĩthirĩte arĩa ahotu nĩ tondũ nĩahonia nĩ Ngai na hĩndĩ ĩyo ndainaga ũguo ndarĩ mũhũtu ngahũta nginya nda ĩmũtiro na mũndũ ũcio nĩaretua. Bwana Yesu asifiwe. No nĩngwenda kuga Ngai ambaga gwĩkĩra maũndũ mũndũ thĩinĩ ya kĩroho atanamwĩkĩra na gũkũ nja. Hena mũndũ ndĩrarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũtanakua ngoro ũtanaigua ũkĩkũgũra ciugo cia wĩtuaga ũguo wĩkaga ĩkana kĩo mũno na ndũkagĩe matũ ma kũigua. The Bible says Jesu okire arĩa maiguaga matige kũigua na arĩa monaga matige kuona. Ti maitho maya nĩ maitho marĩa monaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno, nĩ matũ marĩa maiguaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno. Mwathani okire matũ mau mage gũkorwo harĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Njarĩtie ciugo icio nderaga andũ a gwitũ maonaro na amwe me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndameraga niĩ rwĩmbo rũrũ Ngai nĩakareka ngarũina makanjũria ũrũcokere rĩngĩ ngona matiranyita. Ndameraga Ngai nĩagatũma ciugo ici ikorwo muoyo. Njugage ũguo atĩ ti itherũ mĩhang'o yothe nĩthirĩte arĩa ahotu tondũ wa kũhũnio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thabarĩ ndaihu ĩtangĩiganĩra rũgano-inĩ rũrũ no ndĩrenda wĩinũkie ũkiugaga nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Oliva na agekwo Omega. Nĩ kuga nĩwe wambagia na no wika ũngĩrĩkia na rũmbo rũrĩa ngũrekereria thutha ũyũ thutha wa haha tũrĩ rũrauga ona gĩtagatĩ-inĩ nĩ gwake. Nĩ wega Mwathani nĩ ũmenyereri waku. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ korwo nĩ niĩ njikarĩte thĩ hagia mũndũ ũrauga ũguo ndĩraiga nĩ ingĩrahũrĩra Ngai makobi tondũ nĩ ingĩraigua nĩ ndĩranyita. Bwana Yesu asifiwe. Njũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ndũthĩte na toguo twerwo in the book of Psalms yugaga andũ arĩa mathĩĩte nĩ Ngai yugaga nĩo manjokagĩria ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩreraga andũ no hote gũthiĩ handũ ndĩhingĩre njarie na Ngai wakwa ũrĩa njaragia nake ndĩmwĩre nĩ wega but I can't celebrate alone. Ndingĩhota kũu haha nyambĩrĩrie kũina atĩ njuge nĩ ndĩrakena ndĩ wika na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka ndamwĩta. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Andũ arĩa othe megũkũ arĩa anene mũno na arĩa nini mũno ndauga hau hakũnyiha mũno harĩ hakwa. Ũguo andũ arĩa nini mũno makoragwo marĩa matha wa maũ ndingĩmatiga na ndingĩmarekereria. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ ha matha wa maũ na harĩa haraihu arĩa makinyĩte ho onaho no ha matha wa maũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega na mĩaka 10 ĩrathiĩ gũthira handũ twarĩ na andũ ta inyuĩ na hĩndĩ ĩyo marĩ angĩ tondũ Ngai aheaga mũndũ andũ erũ hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ ciugo ndamerire na no cio ngũmwĩra njoke njikare thĩ na nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ gwĩtĩkia Ngai makĩria nĩ tondũ wa ciugo ici nĩ ndĩtwaria ciatĩ kĩambĩrĩria gĩa kuona kĩngĩnyiha mũno marigĩrĩrio maku Ngai nĩagatũma ũthereme. Ũndũ wa kerĩ na wa kũnyita maũndũ maingĩ nyita atĩ ndũkanakue ngoro na ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ no hage kũhana kũrĩa ũrenda gũthiĩ no ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa tũngĩthiĩ na harĩa tũrenda gũthiĩ he guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Amen. Ngai ũroraga ngoro ndũhana ta mũndũ rora ngoro ĩno yakwa wone ũrĩkenete nĩyo marũgamĩte na kĩoneki gĩakwa wahutio nĩyo Ngai ndathimĩra andũ aya. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtagwo Martha wa Maũ iwa mũcoka. Hallelujah.